Gũtirĩ mũthuri ũtangĩhota gũthiĩ raundi ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, unless mũndũ ũcio akorwo nĩ mũrwaru. Gũtirĩ mũthuri ũtangĩhota gũthiĩ raundi icio ciothe, as long as nĩ ũkũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhandle partner yaku. Ũngĩhota kũmũhandle, ũhandle partner yaku, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũkenia ũrĩa ũrenda gũkenio, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩka ũrĩa ũrenda gwĩkwo. Koguo icio nĩ tips ndakũnengera. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkenia mwendwa waku rĩ, maũndũ maya mothe ndarĩrĩria rĩ, ta thiĩ ũkameke. Na ndĩmwĩre atĩrĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũmwe, ũngĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũragũthumbũra rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũragũthumbũra rĩ, you are in a capacity ya gũthiĩ more than three four rounds ũkenie mwendwa waku. O rĩngĩ nĩ ndacokereria hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndiendaga mũthenya ũrĩre oro ũguo tũhũ itamwĩrĩte kaũndũ, na nĩkĩo ndoka nĩgetha twaranĩrie one two three, tũhote kũrũgamia ihiko citũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ndĩrenda kwarĩrĩria, maita maingĩ nĩ tũnegenaga ithuĩ atumia atĩ mũthuri wakwa anjĩkaga karaundi kamwe, mũtĩ wake ũkahora. Athuri aingĩ nĩ manyandĩkĩre message mũno makanjĩra, "Tata wa Ngogoyo, niĩ ngĩthiĩ raundi ĩmwe rĩ, ndihotaga gũkia rĩngĩ na ndihotaga gwĩka mũtumia wakwa kana mũndũ wakwa rĩngĩ." Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmũhe kĩhonia. We ũthiaga raundi ĩmwe ũkaga gũkia rĩngĩ, ũgakoma, ũkang'orota nginya gũgakĩra, ũkahũra karengeti, ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ, we ndĩ haha nĩ tondũ waku hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo ndũgetĩkĩre kwehera, ikara oro hau. Na itanambĩrĩria, ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo nĩ ngũkena, na ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa ngwarĩrĩria ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ megũgũteithia. Inyuĩ mũtũraga mũnyandĩkagĩra message, "Niĩ Tata wa Ngogoyo, niĩ thiaga shot kamwe ngahora, ndingĩũkia rĩngĩ. Ndathiĩ gacoti kamwe, kamũtĩ gakwa gakahora, gatingĩũkĩra rĩngĩ." We ndĩ haha nĩ tondũ waku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩ hihi nĩ ũramenya nĩ kũrĩ maũndũ mũngĩka matũme ona ũkĩendaga gũthiĩ raundi nyingĩ kana ũkĩendaga gwĩka mwendwa waku raundi nyingĩ ũremwo nĩ kũmwĩka? Ĩ hihi wĩ mũtumia nĩ ũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka ona mũthuri waku akĩendaga gũthiĩ raundi nyingĩ aremwo nĩ gũthiĩ raundi icio nyingĩ? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie haha. One, ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ gwĩkana rĩ, hĩndĩ ya ndamũrano rĩ, concentration yothe rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩoya mũmĩtware ndamũrano-inĩ. Nĩ mwatinda na mũthenya mũritũ, nĩ mwatinda na maũndũ maingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanatinda na hustles ciake, no gwakinya nĩ hĩndĩ ya gwĩkana rĩ, mũtikae gũtwara maũndũ macio ũrĩrĩ, mũtikae gũtwara hustles iria muma nacio mũthenya ũrĩrĩ. Mwakinya nĩ gũthiĩ gwĩkana rĩ, concentration ciothe rĩ, citwarei harĩ gĩko kĩu gĩa gwĩkana. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, concentration yothe ũmĩtware hau. Na nĩ ndĩrenda kwarĩria atumia hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arekana rĩ, concentration yake yothe rĩ, meciria make mothe, ngoro yake yothe, mwĩrĩ wake wothe akoragwo aũrorereirie ndamũrano-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo. Na mũndũrũme ndamũrano yake rĩ, yumaga na hakiri. Koguo rĩ, the moment meciria make matuĩka triggered rĩ, ona nĩ ekũremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ekũremwo nĩ gwĩkana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga maita maingĩ atĩrĩ, mũndũrũme no akorwo arĩ igũrũ, no akorwo nĩ atonyete thĩiniĩ, no the moment watuiga meciria make, mũtĩ wake nĩ kũgũa ũgũaga, mũtĩ ũkahoha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Mũndũrũme ndendaga gũtrigwo hĩndĩ ĩrĩa arekana, endaga kũheo concentration ĩrĩa arenda. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku aragwĩka rĩ, rĩu ti ihinda rĩa kũmũruta outside the topic, outside what is happening at that time, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya ndamũrano rĩ, tiga kũmũtwara ũhoro wa maũndũ matagĩrĩire. Ĩ anga mwana nĩ aingatĩirwo school fees, ĩ anga atĩ anga ngũkũ anga nĩ cirakuire. Apana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme concentration yake ĩrĩ igũrũ ya gwĩkana, ndũkende kũ disturb meciria make na kũmwĩra maũndũ marĩa me outside the topic ya gwĩkana, me outside gĩko-inĩ kĩu gĩa gwĩkana. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩkana arenda gwĩkana, na meciria make nĩ maharĩrĩku atĩ nĩ gwĩkana arenda gwĩka, nĩ gwĩkana arenda gwĩkana. No hĩndĩ ĩrĩa wambire kũmwĩra anga school fees, hakiri ciake ciothe nĩ kũra ciũraga, akauma gĩko-inĩ kĩrĩa gĩa gwĩkana, akambĩrĩria gwĩciria ũhoro ũngĩ, tondũ nĩ wa disrupt meciria make. Mũtĩ ũgeka atĩa? Mũtĩ ona ũgũkĩtie rĩ, ona ũrĩ thĩiniĩ rĩ, mũtĩ ũkaremwo nĩ kũruta wĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kũmwĩra maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka, eterera. Ihinda rĩa kũmwĩra maũndũ macio rĩ, nĩ rĩgũka. Na atumia nĩ ngwenda mũthome mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ ũrĩrĩ, tiga kwenda gũthiĩ kũririkania mũthuri maũndũ mamwe hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka. Tiga. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda agwĩke wega na athiĩ tũcoti tũingĩ, tiga kwenda kũmũririkania maũndũ mamwe. Reke agwĩke wega, agwĩke ka mbere, agwĩke ka kerĩ, okorwo nĩ ekũhotaga gatatũ agwĩke. Arĩkia mũhurũkĩte mũ relax ĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũmwĩre atĩrĩrĩ, na mwana rĩ, nĩ okire na marũa kuma cukuru rĩ, nĩ ekwendaga school fees. Mũtumia mũgĩ ũguo nĩguo ekaga, no ti gũthiĩ kwambĩrĩria kũmwĩra ũhoro wa school fees hĩndĩ ĩrĩa okĩtie arĩ thĩiniĩ nĩ kũremwo aremagwo nĩ gũgwĩka. Ũkona mũthuri waku nĩ a withdraw nĩ auma, ũkarigagwo nĩkĩ. Wĩciragia rĩngĩ mũthuri waku rĩ, kũrĩ kũndũ athiaga, no we nowe wamũroga na kanua gaku. Ũngĩenda mũthuri athiĩ coti nyingĩ, tiga gũtwara maũndũ macio thĩiniĩ wa ũrĩrĩ. Reke arĩkie, wona arĩkia rĩ, wĩke atĩa? Wona arĩkia ũmwĩre maũndũ macio maingĩ. Maũndũ maita maingĩ twĩciragia atĩ mũthuri nĩ kũremwo aremagwo. Aingĩ ti kũremwo maremagwo nĩ gwĩkana. Maũndũ maya mekuo ti kũremwo, no hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gũkia rĩ, aingĩra thĩiniĩ rĩ, wamũririkania maũndũ ma mũthuri ageka atĩa, mũthuri akaremwo, atinda na stress, na rĩu haha rĩ, arenda gũka kũninĩra stress ciake harĩ we. Tondũ maita maingĩ mũthuri, mũthuri angĩthiĩ arumwo na kũu ũguo nja, eciragia ũhoro wa ndamũrano, nĩ ngũthiĩ hwainĩ ngarute stress kũrĩ mũtumia wakwa. Mũthuri angĩthiĩ wĩra-inĩ agio, hwainĩ oke, nĩ ngũthiĩ harĩ mũtumia wakwa nĩwe ũkũnduta stress. Mũthuri angĩthiĩ na kũu one kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, nĩ ngũthiĩ kũrĩ mũtumia wakwa nĩwe ũkũnduta stress. Ũngĩkorwo aroka kũrĩ we nĩgetha ũmũrute stress rĩ, nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ eharĩrĩirie we wambĩrĩria kũmũririkania maũndũ mangĩ rĩ, na uma na mangĩ mũthenya rĩ, mũthuri ũcio ndangĩhota gũgwĩka, nĩ kũhora ahoraga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo massage. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta massage. Ũngĩkorwo mũthuri waku agwĩkaga rita rĩmwe agatiga gwĩka, akahora. Ũngĩkorwo mũthuri waku agwĩkaga rita rĩmwe akarĩkĩria hau, nĩ ndĩrenda gũgũteithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩwona mũthuri ũcio ũgwĩkaga rita rĩmwe akarĩkia, angĩona mũndũ ũngĩ no amwĩke nginya coti ithano, nginya ithathatũ nĩ egũthiĩ, nĩ tondũ nĩ ona mũndũ ũngĩ ũrahota kũmwĩka atĩa, ũrahota kũmũ handle na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrenda kuga atĩa, mũthuri rĩ, nĩ mendaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo massage. Nĩ kũrĩ tũmaguta tũingĩ mũno supermarket tũiyũrĩte kuo twa massage. Massage oil nĩ nyingĩ mũno, ona no ũthiĩ wĩgũrĩre no mwĩkage massage. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku arĩkia raundi ya mbere wona nĩ arĩkia rĩ, tigai gũkorwo na ihenya rĩa gũkĩra. Niĩ ndiũĩ nĩ ihenya rĩakĩ mũkoragwo mwĩnarĩo atĩ tondũ nĩ mwekana mwĩkĩte mweherere. Niĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ atĩrĩ, ndamũrano rĩ, ndamũrano kana gwĩkana rĩ, cama ndũkaga o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araita. Cama nĩ wa maũndũ maingĩ mũno. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ũreka mũndũ massage, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩyo ũramũmoya mwĩrĩ wothe, ũkamũmoya kuma gũkũ ciande, ũkamũmoya wĩikũrũkĩte wĩikũrũkĩte, ũgathiĩ ũkamoya mũtĩ, ũkamoya nye, ũgathaka nacio. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩ stimulate mũndũrũme ta kĩu. Massage. Ĩka mũthuri waku massage. Nĩ ĩka ka mbere, mwĩhure wega, oya tũmaĩ tũhiũ na gataurũ, mũhure wega, ũcoke rĩu woe tũmaguta tũrĩa, ambĩrĩria kũmũmoya mwĩrĩ. Nyita mũtĩ ũmoye wega, ũmoye wega. Nyita nye cimoye wega, cimoye wega. O hĩndĩ ĩyo ũracimoa rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ aitire ka mbere, koguo ũracarĩria ga kerĩ nĩgetha ũmũteithie gũita ga kerĩ. Hĩndĩ ĩyo ũramũmoya rĩ, ũramoya nginya mũtĩ wake ũkamũhutia rĩ, feelings ciake nĩ waciũkĩria. Ũkoya kamee gaku, ũgakamuoyithia mũtĩ-inĩ, ũgakahutithia hau. Hĩndĩ ĩyo nawe mwĩhakĩte maguta atĩ wakomera mũthuri waku nawe nĩ wĩhakĩte maguta macio, nake nĩ ehakĩte, mwakomanĩra rĩ, nĩ nyororoka, yani inyuĩ nĩ kũnyororoka mũranyororoka, mĩĩrĩ yanyu yahutania rĩ, nĩ kũnyororoka mũranyororoka. Ndakũhutia hana ũgatenderũka, ndakũhutia hana ũkamonyoka. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta massage oil. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku arĩkia ũngĩkorwo nĩ ũrenda athiĩ rĩngĩ, no ũmũteithĩrĩrie ahote gũkia rĩngĩ. We mũtumia wĩrĩga gwĩka mũthuri waku massage rĩ, kana we ũĩ atĩrĩ niĩ ndeka kamwe rĩ, nĩ ũguo, ũyũ rĩ gũtirĩ ũndũ ahotaga, ũyũ ndahotaga, ũyũ no akaraundi kamwe agathira. Ũrĩ wageria kũmwĩka maũndũ macio nĩgetha wone kana mũndũ ũyũ no ahote gũkia rĩngĩ. Problem ĩrĩa athuri menayo ya kwaga gũkia rĩ, no tũhote kũmĩnina. Ũngĩka maũndũ maya ndĩrenda kũmũtarĩria, no ũhote kũnina problem ĩyo, na wone mũthuri waku nĩ ambia gwĩka rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩ athiĩ tũraundi nginya tũtatũ, ũkarigagwo kana nĩwe, kana ũkarigwo nĩkĩ arĩte. Angĩcemania tu na mũndũ ũkũhota kũmũhandwo wega na mũndũ ũkũhota kũmũteithĩrĩria. No rĩu maita maingĩ rĩ, we wekwo nĩ mũthuri waku athiĩ kamwe rĩ, nĩ kũmũthinĩkania ũmũthinĩkanagia, we thiĩ ona ndũhotaga, ũnjĩkaga kamwe kahora, ĩ anga gwĩ kũrĩa ũthiaga, na mũndũ ũcio rĩngĩ ona gũtirĩ kũndũ athiaga. No tondũ nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria rĩ, geria kũhurutĩra ona mwaki, mwaki ũngĩona mwaki nĩ kũhora ũrahora rĩ, mwaki nĩ kũhurutĩra ũhuhutagĩrwo, unapepetea moto, unapepetea, unapepetea nginya mwaki ũkaga gwĩka atĩa, mwaki ũkaga gwakana rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũthuri waku nĩ agwĩka na nĩ ahora rĩ, hurutĩra, hurutĩra mwaki ũcio, ũhurutĩre na nĩ ũkuona mũthuri waku nĩ egũkia rĩngĩ na nĩ egũgwĩka na nĩ ũgũkena. Massage nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, mũ massage ũgathaka nake, ũkamacaji moko, ũmacaji ciero, ũmacaji mũtĩ, ũke wĩikũrũkĩte ũguo mũhutahutĩtie ũguo, mũkahutania ũguo, ũkamũmoya ũmũmoe wega, ũmũmoe wega, ũmũmoe wega. Mũthuri ũcio ona ndangĩoya ndagĩka 5 atokĩtie rĩngĩ, egũkia rĩngĩ na no egũgwĩka na no ekũrĩkia. Hau nĩ ndamũnengera ga tip kangĩ. Moya mũthuri waku na massage oil, na ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũciĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũtarĩ na massage oil. Atumia gũrai massage oil mũige nyũmba, tondũ macio nĩ mateithagĩrĩria mũthuri mũno. Wahurutĩra mũndũ ũyũ no mũhaka okie rĩngĩ. Haya, kũmacaji ũguo ndauga rĩ, ũgakiritithia thuti kagĩo. Gũkiritithia thuti kagĩo nĩ kuga atĩa? Kiritithia kamere gaku harĩ mũtĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ũmwĩkĩte massage nawe nĩ wĩkĩte massage, kamere gaku nĩ gatenderu nĩ massage, nawe mwana mũtĩ wake nĩ ũwĩkĩte atĩ massage, kiritithia thuti kagĩo rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakiritithia thuti kagĩo rĩ, nĩ ũgũkiritithia kamere gaku harĩ mũtĩ wake. Mũthuri ũcio okagia ũkarigwo kana nĩwe. Ahota gũgwĩka nginya raundi ingĩ 3 4, ũrigwo kana nĩwe ũrĩa ũgwĩkaga raundi 1. Atumia ũhĩgai, nĩ ndamũhe tip, ũhĩgai. Ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku aragwĩka kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku aragwĩka, wona nĩ gũkia arokia, tiga kwenda gũtinda ũkĩgarũrĩra style, ũrehe style ĩngĩ njerũ. Ũguo wĩikarĩte, ikara oro ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagarũrĩra style ĩngĩ atĩ ũrenda kũrehe style ĩngĩ njerũ na hĩndĩ ĩyo nĩ okĩte nĩ gwĩka arenda gũgwĩka rĩ, nĩ ũmũ disrupt aga. Koguo style ĩyo arenda wĩikare nayo, ĩyo wĩikarĩte rĩ, tiga gũtinda ũkĩenda gwĩka atĩ, ũkĩenda kũgarũrĩra. Wona agwĩka arĩkia rĩ, angĩkorwo nĩ egũkia rĩngĩ mũthiĩ raundi ĩngĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo no mũgarũre style. No hĩndĩ ĩrĩa concentration yake yothe ĩ hau nĩ aramenya ũkomete missionary style, wĩka doggy, wĩ gaci, ũguo wĩikarĩte, ikara oro ũguo nginya mũthuri waku arĩkie. Ndũkende kũmũgarũrĩra style hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka. Ĩyo nĩ tip ĩngĩ. Ĩngĩ ndĩrenda kũmũnengera, ndũgatinde ũkĩmwarĩria hĩndĩ ĩrĩa mũreka sex. In fact, kũmwarĩria kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmwarĩria nĩgetha ũmũteithĩrĩrie rĩ, nĩ kũmuonithia ũrĩa ũraigua, nĩ kũmwĩra Ngai sweet hau ũguo, sweet nĩ ndaigua wega, ĩĩ, yani kũruta tũmĩgambo tũ sound twĩho, kũrĩra, kũgamba ũrĩa mũndũ agambaga nĩ tondũ wa kũigua wega. Hĩndĩ ĩrĩa ũragamba nĩ tondũ wa kũigua wega, mũndũrũme ũcio nĩ agĩa na motisha, na nginya ona agokia makĩria, akamenya mabiũ biũ nĩ araruta wĩra mwega, na akamenya nĩ areka wega tondũ wake, tondũ we nĩ ũramũteithĩrĩria. No no wage kũmũteithĩrĩria ũmwĩre maũndũ marĩa mekũmwĩka atĩ mekũmũ put off. Tondũ ũngĩambĩrĩria kwĩra mũndũrũme rĩu ũranjĩkania atĩa, ko ũtangĩka ũũ, ko ũtangĩka ũũ, tiga kwenda kũmwĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũgwĩka. Arĩ hau na nĩ aramenya ũrĩa arenda gwĩka, nĩ aramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tiga gũtinda ũgĩka atĩa, ũkĩmwarĩria hĩndĩ ĩyo. Kũmwarĩria kũrĩa ũngĩmwarĩria nĩ kũruta tũmĩgambo tũu twa kũmuonithia nĩ aragwĩka wega, ĩĩ nĩ ndaigua wega, ĩĩ njĩka ũguo, yani ruta tũmĩgambo tũu, no ndũkende kũmwarĩria maũndũ mangĩ mekũ disrupt meciria make. Ũngĩruta tũmĩgambo tũu, tũ sound tũu nĩ tũteithagĩrĩria mũndũrũme mũno, ũkona nĩ ahota gũthiĩ makĩria. Kau nĩ ga tip kangĩ ndamũnengera. Ũkona nĩ arahota gũthiĩ makĩria, kau nĩ ga tip kangĩ ndamũnengera. Yani ũgokĩria feelings ciake hĩndĩ ĩyo ũraruta hisia icio, ndĩciĩtaga hisia, nĩ hisia cia kũrĩra, cia kũgamba. Hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo, ũtũmaga nyege cia mũndũ ũcio cikorwo cirĩ igũrũ mũno. Unaamusha nyege zake zinaongezeka, cigakorwo cirĩ nyingĩ, na akaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ wa kĩ? Kũgamba kũu ũragamba, kamũrĩro kau ũraruta hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka, kau nĩ gatũmaga mũndũrũme nyege ciake ciongerereke mũno. Ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩrenda kwarĩria haha, Nĩ kũmwĩra, nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, fuata maagizo yake, ũrĩa mũndũ ũcio arakwĩra, akwĩra ikara ũũ, tiga kwenda gũikara ũũ, akwĩra rora east, tiga kwenda kũrora west, ĩka ũrĩa arakwĩra. Maita maingĩ tũthiaga ũrĩrĩ, mũthuri waku nĩ akwĩra ikara ũũ, we nawe ũrenda gũikara ũũ nĩ tondũ wa kichwa ngumu, ũrenda gũikara mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa warega kũbuata maagizo yake make hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warega kũbuatĩrĩra ũrĩa arakwĩra hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka rĩ, tondũ ũguo nĩguo onaga kwagĩrĩire, no we nawe rĩ, ndũrenda gwĩka ũrĩa arenda wĩke. Onaga nĩ kũmũnyarara ũramũnyarara, na akona nĩ kũmũira ũramũira. Rĩu kĩu gĩgeka atĩ, gĩgacangĩra gĩgacangĩrĩra, gĩgatũma mũtĩ wake ũgwe, gĩgatũma aremwo nĩ gũgwĩka rĩngĩ. Koguo rĩ, egũgũtiga ona karĩa ka mbere egwĩkĩte atĩ, egũgwĩkĩte. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ũrĩrĩ, mũthuri waku akwĩra ikara ũũ, ũguo arakwĩra wĩikare ikara guo. Akwĩra inamĩrĩra, ũguo arakwĩra wĩke ĩka ũguo inamĩrĩra. Akwĩra rũga, ũguo arakwĩra rũga, rũga ũguo. Akwĩra koma ũũ, ũguo arakwĩra koma ũguo. No angĩkwĩra ũndũ we nawe ũrenda gwĩka opposite of what he's telling you, mũndũ ũcio rĩ, ona kũremwo nĩ ekũremwo nĩ gũgwĩka, na wone nĩ eka atĩa, na wone nĩ uma. Nĩ athuri aingĩ mũno maumaga marĩ igũrũ, tondũ nĩ eranio kĩũndũ oro ũguo, kĩũndũ atekwĩharĩirie, na tondũ nĩ egũkĩtie rĩ, no tondũ nĩ eranio kĩũndũ oro ũguo kana nĩ ekanio kĩũndũ oro ũguo rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ aremwo. Hwainĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ, gũtirĩ mũthuri ũtangĩhota gũthiĩ raũndi ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, unless mũndũ ũcio akorwo nĩ mũrwaru, gũtirĩ mũthuri ũtangĩhota gũthiĩ raũndi icio ciothe, as long as nĩ ũkũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ handle partner yaku. Ũngĩhota kũmũ handle, ũ handle partner yaku, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũkenia ũrĩa ũrenda gũkenio, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩka ũrĩa ũrenda gwĩkwo. Koguo icio nĩ tips ndakũnengera, ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkenia mwendwa waku rĩ, maũndũ maya mothe ndarĩrĩria rĩ, ta thiĩ ũkameke. Na ndĩmwĩre atĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, mũndũrũme ũngĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũragũthumbũra rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũragũthumbũra rĩ, you are in a capacity ya gũthiĩ more than 3, 4 rounds ũkenie mwendwa waku. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũragũthumbũra, ũngĩkorwo ndũrĩ na cukari ũragũthumbũra, no ũhote gũthiĩ raũndi nyingĩ mũno. In fact nĩ kũmaka ndĩramaka wona mũndũ akwandĩkire akwĩra niĩ ndĩna 22 years na thiaga kamwe ngathira. Ũngĩkorwo wĩna 22 years na wambirie gũthiĩ kamwe wathira, ĩ hihi wakinya mĩaka 40 rĩ, ũgakorwo ũhana atĩa? Ndũgagĩkorwo wathirire. Koguo rĩ, maũndũ maya ndarĩrĩria reke tũteithanĩrĩrie, mamwe ona ti medical care mendaga, mamwe ti medical attention mendaga, mamwe nĩ ithuĩ twĩnayo, solution nĩ ithuĩ twĩnayo. To mũhaka ũtinde ũgacarie na kũu ũrĩa ũngĩteithĩka kana ũgacaria medical care na kũu nja kana medical attention, we solution ya gwaku rĩ, nĩwe wĩnayo. Mũtumia tokorwo nĩwe wĩna solution ya mũthuri, nake mũthuri nĩwe wĩna solution yaku. No to mũtiendaga kwaranĩria rĩ, mũtingĩikara thĩ mwaranĩrie rĩ, mũmenye ũrĩa mũgwĩka rĩ, mũgũtũra na thĩna ũguo, na mũgũtũra mũmenanĩte, mũthuri wakwa athiaga short kamwe akahora, nake mũtumia wakwa rĩ, ndekaga ũrĩa kwagĩrĩire. So icio nĩ tips ndamũnengera. We ũrona ta ũtangĩhota gũthiĩ short nyingĩ rĩ, ta thiĩ geriai maũndũ maya ndamwĩra. Na atumia na inyuĩ mwoka kwĩrwo nĩ athuri mũgerie maũndũ, tigai gũkorwo mũrĩ aremi. Ĩkai maũndũ maya. Maũndũ maya meke. Unamnyima kwa nini? Patia yeye, mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũmũkenie. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũrũme ta ndamũrano. Na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ, ũngĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũrũme nĩ ndamũrano. Irio cia mũndũrũme nĩ ndamũrano. Irio cia mũndũrũme nĩ ndamũrano. Agĩre stress ndamũrano. Akuĩrĩirwo ndamũrano. In fact mũndũrũme ona hĩndĩ ĩrĩa akuĩrĩirwo na hĩndĩ ĩyo no ũngĩmũhe nowe gũgwĩka. Akuĩrĩirwo ndamũrano, abutirwo wĩra ndamũrano. Irio cia mũndũrũme nĩ ndamũrano, ndamũrano, ndamũrano. Koguo rĩ, maũndũ macio ndarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩramenya harĩ o mũndũ ũkuma practice, na nĩ ndĩramenya no ĩgũteithĩka. Ta thiĩ ũkagerie maũndũ macio rĩ, na wone nĩ gũkũgacĩra. Mũciĩ waku nĩ ũkũgacĩra, ndamũrano yanyu nĩ ĩkũgacĩra, na nĩ ĩkwagĩrĩra, na nĩ ĩkũgĩa cama makĩria. Hwainĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, ndĩmwendithĩrie ũtukũ mwega, na ndĩmwĩraga nĩ ndĩmwendete mũno, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ nĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno nginya kuma Naikuru, makanjĩra tata wa Ngũgũ nĩ tũrakũrũmĩrĩra mũno na nĩ tũkwendete na nĩ tũra miss ũrĩa ũka gũkũ. Andũ aingĩ arĩa marahũrĩra thimũ ihinda rĩa Ngai no rĩrĩkinya na rĩakinya no tũrĩonana na inyuĩ. Angĩ makanjĩra tata wa Ngũgũ niĩ no nyende gũkuona tu ngũmũhagĩra haha inyuothe tondũ ndingĩkĩmũkinyĩra, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno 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 mũno, na nĩ ndĩmwĩciragia maũndũ mega. Ngĩrĩkĩrĩria ngũririkanie wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngũgũwe, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Ngĩcokeria ngũcokeria na topic ĩrĩkũ? Ngũcokeria na topic ya kuga ĩ hihi mũndũrũme ũkwendete rĩ, akoragwo ahana atĩa? Akoragwo na qualities cihana atĩa? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa ngũreheria next. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na ũtukũ mwega. Shalom, shalom, shalom. Ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngũgũyũ. Na wona weka ũguo, Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ngũkena. Mubarikiwe sana.